Thoko-ini ya Jamhuri mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu semania na gikundi kia atumia 12 aria metaga 12 sisters aria wira wao ni kwendia uki. Manyitanire mamwe miaka 10 mithiru na makoretwo makiendia uki nduka-ini yao thiini wa thoko ino. Koragwo na miatu itu ikoragwo kuria mananja na nituguraga nanja tondu tutihotaga ku meet the demand ya customer citu. Thengia na uki gikundi giki ni mendagia indo ingi cia ugikuyu ta ciondo, mirati na nenya kuria makorogo magayanite o mundu na wira wake. Twendagia na kilo imwe riu tugekira cuba 10 ciringi 300. Itanya riao ni mabeo mbeca ingi ni ikundi iria iteithagiriria atumia niguo kugura macini ya kuthambia uki amu wonjoria uyu uthiete ona mbere kwandanduka. Na ona horo wa mbeca no challenge tutungiona mbeca ri ona handu ha gukombora migunda tondu mananja ni gukombora tutire mugunda witu ri no tugure mugunda tuhote kuigamia tuyo mugunda witu. Mita 500 kuma nduka-ini ino tugasemania na gikundi kengi thoko-ini ya Mukiriti aria meitaga Pretty Sisters aria wira wao ni kuthondeka thabuni. Kuringana na mwikariri giti wao Merejeri, manyitanire na makiambia kuthondeka thabuni wao wa kubuthira no thutha-ini mukiona bebata wambie kwendia. Muthabuni ugikinya haha ni ukoragwo na ingredient nyingi iria igutuma tuike thabuni, nicio ithuĩ tuthiaga tukagura tukamixture. Itanya riao ni gukomba mbeca makiria kuma kuri gikundi giki gia atumia niguo mabote kuthondeka thabuni mwingi amu thoko yao iraneneba o muthenya. Kuringana na mumbunge wa gicigo giki Patrick Wainaina, ni bari bata kuthondeka mawatho ma kugitira thoko ya indo iria irathondekwo ni ikundi tiganite niguo kumabe mweke wa gwikuria na kugia na umithio wira-ini wao. Mbeca cioneka reke irute wira o gutuma mawira moneke ma mbegu njithi. Geribotera Inoro TV, jitagwo Masi, wadia wa Muriithi.